Hindi ya igongona ria kuhumba thũmbĩ arutwo makiria ma 1,000 aria marekitie githomo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyandarua, Minista wa Githomo Julius Migosi oya kanya gaka gutariria makinya maria Ministry ya Githomo itacukitie hari kugacirithia githomo giki. Unamuuliza unasikia nini? Minista akigathĩrĩria arutani a mathomo maya kuona ni mahotete kunora arutwo ao uria kwagĩrĩire, akiuga itanya ria thirikari ni guthomithia arutwo 2,000,000 undu uria unyitĩtwo mbaru ni anyiti itemi matiganite. We have also modularized the curricula by creating short, accessible and certifiable competency units that can be implemented within 3 to 6 months. Neugire thirikari ni gwikira mutaratara ya gutigirira arutwo a kothi cia moko nao ni maheo kigina kia HELB. The government continues to make strategic investments both in terms of resources and policy to ensure that we have a TVET system that plays its rightful role as the engine of social-economic development. Maafitha ya mahinyĩrĩirie unyitanĩri wa anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte nĩguo gũteithia ũkũria wa bũrũri. The government through my ministry is ready to partner with you, to collaborate with you and just see what ideas you have for your employment, for your entrepreneurial needs. Ukurikia arutwo aya ni marekitie mathomo na kira gitigarite ni thirikari itikire kumethera mieke ya mawira. Handu-ini ya Kameme TV kuma goko thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyandarua National Polytechnic kaunti-ini ya Nyandarua, ni njĩtagwo Francis Mwangi wa WIRA.